Thank you so much Mirori witũ nĩ tondũ wa gũikara hamwe na ithuĩ no tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga ĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi haha Kijabe Street na nĩ tabarĩra ĩrĩa twaragia ndeto cia mĩciĩ nĩ tũroraga maũndũ maingĩ mũno tũkarora rĩrĩa wendo ũragĩcacana rĩu ũmũthĩ tũraria rĩrĩa waigua wĩ mũrakaru piũ rĩrĩa ũrakarĩtio biũ wagwo nĩ gwĩka atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ makũrehagĩra marakara macio tũrarora ũrĩa ũkũhota kũhandũ marakara macio na tũgakĩrora mĩciĩ gũikara atĩa gũtarĩ na marakara na he kĩũria tũkwĩrĩtwo atĩ athuri nĩ mendete kũhingira mũno marakara nĩ ho Reverend Kinyanjui ũkwaragia ũhoro wa ho na no ngwenda gũthiĩ harĩa he Bishop onake njigua atĩrĩrĩ ona atumia no mahingagira maraka nĩguĩte Alice akĩgweta ũguo no nyende kuga ũngĩona mũtumia akĩhingira marakara akarega kuga tondũ Bishop no wanjirie gũtwĩra atĩ atumia nĩ maragia arũme nĩo mataragia mũtumia akinyaga hatĩ atĩ nĩ ekũhingĩrĩria marakara ageka tũmaũndũ tondũ mũtumia angĩrakara nginya no akũĩkĩrĩre irio kĩndũ so ũhoro wa atumia na kũhingĩrĩria marakara Bishop korwo wathiĩ hau nĩgetha ongĩra mwĩrore atĩ nĩ nguoya thimũ yake ihinda rĩrĩ na namba ciakwa mwĩrore ikoragwo cirĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku koguo nĩ ngwenda kũigua nawe woni waku wĩgiĩ ndeto ĩno tũraria ũhoro wa marakara Bishop tũcokerie kĩu atumia ũhoro wa rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ gũkiraga akapile marakara nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno ona mangĩgũkorerera hĩndĩ ĩrĩa ũrakira ũkahinga marakara macio maku tondũ rĩngĩ na rĩngĩ marakara nĩ maricotaga to depression. You're right. Ugakoragirira nginya ni urasafa rejection tondu ona we hari andu ndukenaga uikaraga we uri we wiki tondu ndurahota kwiyaria hindi ria we yaria ni unyitaga kindu gitagwo healing no gacoka ukahota kuhando giikaro giaku uria kihana tondu marakara nginya ni marehagira mundu kindu gitagwo uguo mutarani oiga high blood pressure ugakoragirira ni uraruta wira muingi muno to ni kuri ona atumia onao hinga tondu arenda kuonia andu kihiko giake ni githaka no kwi maundu maramurira na kuria thiinie na atumia acio nio ringi na ringi ukoragirira onake nio ya kahiu ni athecanga mutumia wake tondu ringi aikaraga kenie community aikaraga ku ni undu wa ciana ringi niwe leader kanitha-ini koguo maundu maria mothe aragerera ri ndarahota kwiyaria njuge ni wega guthiaga ugacario na mutarani ukamwira ni tondu uranyona ona waga kuga ni gwaku nie mutumia urangorete aranjira ena ngaragu ya mieri 3 na riu we ni tondu muno marakara maingi urona ngaragu ni ratuma atumia aingi tondu athuri ni makinyete handu ni undu ringi wa gukua mirigo miingi kana agakoragirwo ringi tonire ta akuhikirie tu o akurehe nukuru andu no mamenye gitumi gia kuhikania ni bedroom maya mangi mothe mokage thutha ugakoragira mutumia ucio ni arenyarara no gakoragira ungiakumurora muno athie handu hangi erwo gacuire kau gaku ni kega kana erwo witumage gotuthaka akambiriria kuigua ndaremena koguo mbere yathiete kuruturura na kuuri ningira mutumia o wothe sharia murata uri rutururagira ngoro yaku thie gwe counseling umwirete ni hari undu ungorete na ni undu uyu ri ni ndirarigwo ni uri angwika tondu muthuri akinyaga othathita na ndamwariria thie tu uitikire kuhingura ngoro yaku tondu mutumia uria mugi akaga mucie wake no uria mukigu atharagia na moko make to ringi ono uratuma urakareri ndari na ruu tika ni ona kuri mundu rumi ungiuka na ni urakaraga oka thathita goka na tumiruri mundu ucio ngimwika atia Pastor Kinyanjui no uthire ucarie counselor kana mutungatiri umure nie mundu ari na unbecoming behavior no ni kuri behavior ingi cio mukano ciokaga to mundu uri ngitigwa rahanaga ni wega kwenda kumenya kihumo kio ndu uyu muthuri aracera na andu ariku undu uyu wa mukora na njira iriku keki ndiraimwo ni undu wa ki yes of course na ni right ya tondu na makeki ni rakaragia mutumia tondu ucabaga rejection ukeuria ati niki kiragiria muthuri uyu akorwo na bata nani tukinyanitie hau yani karagerera ku karakamurirwo handu hangi ukaiguaga ati nawe nie kumenya na nie ndio kana reri murata we uri urathekaria kwanjiriria kumucaria riu handu hau hakinye tondu thina nducubagwo no ri ungi rekei girls tukagiaga na time na tikwiraga andu othe ti andu othe meragwo kiri uragererekera ugacaragia mundu urarora ukona mundu ni muigiririkiru kihiko-ini giake ni kirugamu wega kana kansura
ndugatuike wa gute mucii waku atumia tigai gukira kana gukobagia murataguo ni anjirire githe giakira ri we thire oka mundu na kuunja kuguo ukaigirira thina iguru ria thina hingura ngoro yaku caria mutungatiri caria ndungata teno mere he kaundu ndirenda twariririe kundu guku kwina kamutugo muthuri we menyeretie oka thaa thita akomaga na kinyatha oka guku ndariaga irio ciakwa tiga riu nginya irio icio ginya ici ingi ona itura ndagathie ria tureta Jerusalem itura atura Misiri no tondu mutumia niwe gituge kia mucii maundu maya mothe niwe maikarire ri mbere ya uikie moko kana uthio gacarie mibango enge ya kandori itikira gucaria murutani akwaririe no hingure ngoro yaku nigetha umenye niki kiraria kingi no bishop mbere ya bishop uria ukiriana ni ngwenda bishop gutwire tondu you are a bishop riu nario andu aria nao makirega kana itura ria Jerusalemu tondu ni mebingite na spouses ao mati sende cia kwibinga riu bau bishop ni getha tumenya atiri ndeto nayo ya kwibinga nundu especially atumia aria mabikitwe ni athuri mate yabo no ku bishop Kinyanjui riu mundu ni wibingire kiumia kigima riu ni kwinyerekia kiarona matwine no muthuri aba riu no amaraka riu bishop atumia uboro wa kwibinga ni atia maundu ma kuhinga ni magutwarana maundu ma kuhinga matiratwarana na bedroom tondu o undu na ihinda riaguo na tondu muthuri utimwitikia ukumuhingurira thiko ithatu thiko ya kana kehingurire kungi tondu niwe waremirwo ni kuhando mwihingire waku yatendeko are na gwenda kuigua ngiko ngwenda kugutonire baria kuthie fast twihingage riria turikanirite no ngiona mundu utimwitikia ri tondu tutirakiariria andu othe aria etikia ndungithukia gwaku ati nigetha wihinge tondu ndwagirire ni kwiyathira mwiri waku fancy ni wa muthuri waku naguo muthuri na gutire mundu utagirire ni kwira uria ungi ndirenda no riu gutwikaga atiri no muthuri ungira ona mutumia waku ni agirire akwa approach na akwire ni ndirabatara tondu mwiri uyu ni wa bau bandu abono ku bishop ona kiangikora na hau ni ndiraigua athuri ni baraka atia bishop na athuri ma undu kwenda merwo atumia abono ku bishop atumia ahonoku tondu mwiri waku pastor ithe nduri mutumia wa mutungatiri niwe ni waku we ni wagirire ona muthenya ni wagirire umwandikire ka message umwire umuthi ni ndirakumiss undehere indo ciakwa kunde gucokereria kihiko giaku wega tondu riu waga kumwira ni ekwirwo na erwo tondu andu amenda kuigua na kuona ona erwo no we uria kuria ukirite tu nduri hindi ukiragia hakiri cia muthuri waku ona twahonoka na kuria athuri marakaraga ninge ringi bishop hau uri ni riri ati atumia matimoragia maike ati ni marenda ni magireire makamoragia na ndamutuma ona umuthi muthimo morie ni murenda tondu mwokire kou ni undu wa kwenda tondu gutangiari na wendo na mawigwi mau ona maundu mau mangi manene muratinda mukiariria mata Kenya hikaga geki atia tuhikaga utiga kwanyu kwari muru wa nyuku kwanyu kwari thoguo no ni wa matigiri othe uthie ugikene na ndu gikeno kiria kia bedroom ri nikio kirehaga gikeno gia sitting room na ndimenya gikeno kiu nikigithiaga uguo ringi andu magathii uguo kaigua ni kiari gikeno gigacoka thiuka ni barakara reke nyambe akinduriji tandu igano na na bau muno bakiria bau batumia kwambia bau ni bega fancy bau ni bega twikirire twi nawe tondu bishop ni wagituthomithia riu we better become good learners muthuri igua atia ieritwo ri mutumia riu gutire kindu gikenagia muthuri ta riria eri oritio ni mutumia bishop na wendi kuganuga ti wega akajwo tondu ungirora thini wa performance ri muthuri niwe uturaga oragia uguo aturaga ahuthagira hinya hakuhi urorie karibia cigana akigure uguo hinya munene na rigiona ni uguthie hakuhi gukinya ri ukaigua icio na ndacunga gukarituha muno na mutikuhitanitie no kaigua ni kwarituha rimwe no riria mutumia waku angikwanja ari we mwenyewe
itura riu ona mutegubangite guikuruka left right Yes. mururaga kuu guothe Uriri ucio no ukorwo mutandure. riu ona uroiga atia uguo gutiri undu wakaga kihiko na marakara no maninirwo hau mothe makanjwo marakara maria manakorwo haya marakara mathiragira horo icio hau ni ugututariria muno makiria reke njoe thimu ĩ haha rå gwa kameme Halo Kameme TV. Uhoro waku my brother? Mutina no uruire. Ndingĩtĩkĩra kũrũa nawe. Rĩu rĩ. Yes. Ucio nĩ Frank wa KBB manager wa ini kuma gũkũ Naikuru. Nĩ ũrakaraga Frank? Niĩ reke njuge ona gũtuĩka ndirakaraga ũguo ĩ. No nĩ kũrategemea ĩ. Na Bishop umuthi angeretie muno. Aragwaka biũ. Umuthi nĩ arajaka tondũ wa rĩrĩ. Nĩ arahota gwĩkĩra kĩratũ kĩa arũme. Tondũ arũme arĩa tũrĩ rĩ. No wamenya nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩrũmbũiyo tondũ nĩ tũriganagĩra mũno. Rĩu mũndũ rũme rĩngĩ nĩ ũkiĩ nyũmba nĩ ũkĩra mastress maku. Ĩngĩ itũra narĩo nĩ rĩikarire wĩigĩirwo kĩrĩa. Nĩ ũhingĩrĩirio kũingĩra itũra. Nĩ itũra. Rĩu kwanza hau ha kũingĩra itũra rĩ. Nĩ ũkoraga mũndũ rũme angĩkorwo ekĩra akorwo nĩ mũtwarithia wa nduthi. Aroka akeigĩra nginya na jaketi agakoma na jaketi na nguo cia nduthi. Akuĩ na ngũbia ĩrĩa ya onda nĩguo ĩkorwo ĩ hehu. Rĩu rĩ. Otherwise tabarĩra ĩno nĩ tũhĩgĩtie mũno. Nĩguo Frank. Na kamemero tondũ nĩ koretwo igĩaka mĩciĩ. Asante sana Frank. Tũgeithanĩrie Naikuru nĩ twakena mũno. Nĩ ngũgeithania. Asante sana. Halo gwa Kameme. Halo Kameme TV. Uhoro waku my sister? Nĩ kwega mũno Muthoni. Embakasi nĩ kwega? Ona niĩ njĩtagwo Muthoni. Me nĩ ngarana. Nĩ ngarana kuma Embakasi. Nĩ ũrakaraga Eunice? Mũno mũno ona ndĩna gĩtũmi o kĩa hwaĩ kĩu mũrarĩrĩria. Ũhiũkĩirwo Na mũthuri. No mũthuri ũyũ rĩ ndanyuaga kwao auga nĩ gũtigĩtwo kĩrumi. Ndakanyue. Gũtikanyuo na nĩma gũtirĩ ũnyuagwo nĩwe wa ikũmi kwao. Rĩu ndĩna thĩũ Muthoni nĩngwenda ũrie atungate. Na nĩguo kiuma njega thimũ ĩyo. Arĩ Eunice na arĩko nĩ ũkũhũrĩra rĩngĩ tũrĩkie. Okay, reke tũkĩigue kana hena ĩngĩ. Halo Kameme. Halo. Ũhoro waku my sister? Nĩ mwega mũno ĩ. Ndakena mũno nĩ thimũ ĩyo kũingĩra. Karibu sana, niĩ ngenete mũno. Thengiũ mũno. Kĩbindi kĩu nĩ kĩega. Nĩ gũtũkenagia. Nĩguo. Director wakwa Chamu rĩ. Ketwambe tũgĩcokererie nĩgetha thimũ icio ciũke na nĩguo hena thimũ njega muthuri nĩ akenaga mũno rĩrĩa anjĩtwo nĩ mũtumia wake tondũ rĩrĩ nĩ mũtumia wa mũndũ nĩ best friend na nĩwe mũrata waku wa hakuhĩ ũguo rĩrĩa akwĩrĩte ũmũthĩ ndĩraigua ũmũthĩ ti rũciũ leo ni leo kama mbaya mbaya nĩ ndĩna birimbi niĩ ona nĩ ũkwambia kuoma ona ũngĩgĩthioma nĩ ũkũigua ũkenete mũno na ti harĩa twatũraga tene toguo Bishop aroiga atĩ mũtumia aroneka angĩhoya mũthuri wake kana angĩũria mũthuri wake tarĩ mũtumia mwaganu hau nĩ tumĩte mahĩtũke nĩ mahinda matukũ macio rĩu kũringana na kĩhiko kĩanyu kĩha nĩ kũrĩ andũ matũraga mekũanagĩra ũguo mũtumia wa mũthemba ũcio akorwo mwanekũanĩra rĩ ona angĩũka gũkũria rĩ nĩ ũkũmwĩkũa tondũ kĩhiko kĩanyu gĩakĩtwo thĩinĩ wa unfaithfulness kwĩ maũndũ hihi mwanekana mũĩ na hihi kana mwana tondũ no kũrĩ arũme maigĩte atumia kũndũ na no kũrĩ atumia marĩ kĩhiko-inĩ no marĩ ona mĩpango ya kando na wenyewe nĩ moyaine mũthuri wake nĩoĩ mũtumia wake na mũtumia wake nĩoĩ mũthuri wake ũguo rĩu andũ acio makĩanjana rĩ maranjana na handũ hena thĩna no mũndũ ũĩ mũtumia wake nĩwe wake na akamenya mũthuri wakwa nĩ wakwa andũ acio makĩanjania ũndũ ũcio ũkoragwo game ĩkoragwo ĩrĩ o sawa gũtirĩ ũtangĩhũrithia mũbira tondũ mĩena yerĩ ĩcoke na inyuothe mũrenda gũkinyanĩra kũndũ kũmwe mũkenete
wagicokia wega riu ri kia kiuria horo wa mikomere ya nguo na mwana kiora igoro wa thuri te ko ni njamba ya nduthi keigirira na kiria na kigoti kiayo no ndikana thimu ya Frank na ni nguoya ni murageithio muno ni andu kuma haria mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya utugithia na mbere he mundu raiga Peter Mukiri akaiga kwibanga ikofiti sana Nyamuthanga Massive Larry well represented andu ani abata muno nio matumaga tuigue ati ni tureka uria tubatie andu ona Ivasha asante sana Juja mukanjira mwe tuned na ni nguoyo wi thimu-ini nigetha ndigakirengeke halo Kameme David Hello uhoro waku my brother mwega cio nyikiuria kwa kimatiriri taturie atumia ni ega na atumia atumia nio bururi no riu atumia tondu twakinya haria mirigiti matirenda kugia cia ngiri na meri matirenda ki matirenda kugia indo ici cia ngiri na meri imo ona muthia akĩigua nĩ akinya nyũmba hau nao hathiaga ate kana mangĩrwo ate tondu waragaikarire gũikara ũguo okay Yuria kiega muno gwĩcia ndakũnyita kwa umbali aya halo Kameme Hello mathenge Udina gwake fa Gĩtheria hujia ni mageithĩkĩte na tarani niguo nega mona ithumi yakwa kwamba kuingira ndogora kuga nĩ atĩrĩrĩ we ni urakaraga mathenge utanamba kuga ni urakara piu ona ti thikũ nyingĩ thiru irio cia ngano thikũ igĩrĩ muga no ta iyo no anga ta iyo iki gĩa kũrakarĩtie njĩkĩte ũguo na mũndũ athia akahara ukaga tuindo wakira mutumia tanengera matatu thie wira atokane gwĩkũnengera no mũndũ kĩgũra cukari na ũkĩgũra iria na mũgate gĩcoka gĩthi kĩona tũindo tondũ ndakĩkoga mbĩte ngakiuga atĩrĩrĩ kĩage mũcoke kende mũcokerie mũcokete nyamũ ndamũnengerire rĩ ndaigua njũria atĩrĩrĩ icio wacokĩka watwarĩra ũ gĩkira no na ndĩ mũgĩ rĩ yatĩo ndinaigua na ngĩkire kadũ gake karakaragia mũndũ rĩrĩa ũrĩtie kĩndũ kaigua ũrĩa mũndũ kĩna wĩna kĩo kaigua kũria ũkwendaga atĩa gũcokanĩrio ũria na ngoro theru mũndũ ũcio nĩ ũkwendaga atĩa marakara mambagĩrĩrio hau no tondũ niĩ njũĩ kũhoria marakara makwa rĩ ngomaga gĩtĩ-inĩ kana ngoma gĩtĩ-inĩ ngathiĩ ngaikara ũrĩa ndagĩka ta 10 ngacoka metha-inĩ ngaikara ngarĩa irio ngakoma wagĩthiĩ gĩtanda-inĩ rĩ nĩ ũndũ andũ magakorwo tũrĩa rĩ ona Kanani ndũthiĩ ndũngĩkinya Kanani kana Jerusalem tondũ hormones cia mũndũrũme nĩ cikũrũkire na wega atĩ ndigaitũkire nĩ gaikũrũkire ndũngĩambata na gaikũrũka rĩ nĩ kahoria wĩra ũrĩa ona mũndũ ũcio ũngĩgeria kũmwana nĩ ũndũ wa marakara nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa kũririe kaigua ti ũndũ ũngĩruta nĩ ndĩrakũigua mũno atĩ waiga athuri marakaraga nĩ gũcokerio o ũguo ũngĩcokeria mũndũ oro ũguo mũndũ ũcio nĩ biũ ũkũmũhete na kĩndũ kĩu na ngoro theru no ũkĩte mũbangĩre ndĩrakũhe 500 kana ndĩrakũhe 2,000 ũcoke nĩ ndakũnyita mũno biũ reke twarĩrĩrie nja wa rĩera tondũ ĩyo nĩ point ya hinya mũno watũhe hau asante sana halo Kameme Jonathan yes Muthoni karibu sana gũkũ ũyetagwa Jonathan Mugo kuma kũrĩa Embu Embu nĩ kwega Embu kũbuĩte gũkavĩta na ngetheria Alice wa namo nĩ ũndũ wa gũtwakirisa akeithĩkĩte mũno na nginegua ni anatekonea ngirie nĩ kwanegua mwatũtara wega mũno wa ataki na mbizo bwana pasta kinyandiri negua no twakirisĩte nĩguo turegwa tu mubango wa kwibanga bira nĩ tũgwo nĩ mũtũibangĩte na wĩre Alice na mwathirĩre wa bau na nĩ tũmũthikĩrĩrĩtie thank you mũno ngeithanĩria Embu nĩ ngũkethania biũ asante sana halo Kameme hello uhoro waku my sister gũtirĩ na ũru Muthoni wa Kebas mũrĩega kũu mũno biũ twagĩrĩte mũno niĩ mangenete mũno nĩ thimũ kũingĩra ona niĩ ndaigua wega niĩ mathĩna marakara moru ndiũ ũrĩa ngũmuga nĩkĩ gĩkũrakarĩtie rĩu hihi niĩ manjokete kuoya nginya kahiũ kahiũ ti kega kuoya ndiũ
ndiye nikigato mandakari oguo niyo ndiye kwa gukikiwa ni daimono riu anganota yo no riu ri niki hasora igwa taragukenia ni ne muthuri wakwa ageka atia ainukaga utuku kana rimwe gugikia weekend kaya ruta wira wa utuku okay arutaga wira wa makanika riu koguo ti wira ngiruta utuku riu niĩ nĩ ndakaraga mũno rĩrĩa guka kanjĩra atĩ aima mbũri cia kĩama ici cia thuri gacikĩrĩagwo ũtukũ-inĩ ngũkĩũria rĩu onani nĩguo ngũria gacirĩagwo ũtukũ okay rĩu niĩ nĩ njokete kũrakara mũno ngamũgũtha ngoya thimũ ngagũthithia rũthingo-inĩ yake kana yaku yake okay rĩu ngwĩciria marakara makwa ndiĩka nguga nĩ extreme okay guo nĩ ũreyona ona wĩ mũrakari ngeretie nginya kũhoya ndiũĩ nĩ atĩa nĩ tũgũgũteithia na niĩ no nyende ona thimũ yaku nyandĩke nĩ ngwandĩkĩrwo handũ nĩ producer wakwa wĩ haha wĩtagwo Jose nĩgetha ngorwo ngĩgĩkwarĩria tondũ niĩ ũndũ ndaigua mũũru no gũkĩoya kahiũ kĩgere ngero kaĩ tondũ mũtũrĩre ndũrĩ spare ona nĩ iyo waiguĩte nĩyo niĩ nguoya kahiũ nginya ũmũthĩ nĩ ngũplanĩte tu ndĩmweherere ndikanarakare mũno rĩngĩ ndĩmũrage rĩu ngũdicaidĩte kaba kĩhiko gĩgĩkinya mũico niĩ ngũgĩkwĩra atĩrĩrĩ haha o rĩera-inĩ kaba ũtige kwĩyũraga tondũ rĩu wakĩyũraga rĩ arabu niona ti ndĩreyũraga nĩwe ndĩrecirĩtie no rĩngĩ no ndakare mũno through anger ndĩmũthece ũguo tareke nĩ ndũkehere hau mĩtambo-inĩ tũkwaria ũhoro ũcio ĩ okay no ndũkanakĩambe gũgĩkinyũkia makinya nĩ ngũkwarĩria okay thank you asante sana rĩu rĩ ngwĩciria tũkwamba okay Mary ũhoro waku ĩyo nĩ ndanyita hello Mary hello how are you I'm very well Mary Mombasa kũhana atĩa Mombasa gũtirĩ na ũru tũrĩ o kwĩ wega na ndĩrona mũtũbangĩte biũ biũ kabisa tabarĩra ĩyo yanyu nĩ yangenia mũno tondũ nĩ mũraka mĩciĩ wega nĩguo tondũ ũhoro wa marakara nĩ ũĩkaga atĩ mĩciĩ ũru mũno na toguo Bishop arauga atĩ Nyanjui na Wanyamũ atĩ andũ maranĩrie rĩ tafadhali atĩ andũ maranĩrie insist na mbere na kwĩra andũ maranĩrie kĩhiko-inĩ nĩguo nĩgetha mahote gwaka mĩciĩ niĩ ndakũnyita wega mũno my sister nĩ wega mũno na mũrathimwo mũno nĩ mwathani nĩ asante sana we nĩ waigua ndeto ũrĩa neneheire ĩno rĩu nĩ tuorio ciũria nyingĩ piũ no rĩu rĩ ũhoro ũyũ ĩno ya mũico ngwĩciria reke twanjie nayo tondũ nĩyo ya mũndũ ũrakĩenda kwĩyũraga tũtanagĩcoka kũrĩ iria ingĩ mũtumia ũraiga mũthuri wake nĩ aceragĩrwo mũno nĩ makanika Bishop ndiũĩ nĩ ũkũhandũ kĩu no ndĩkĩhando njuge atĩrĩrĩ tugire tũkĩambĩrĩria marakara gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũndũ anarakara ona ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũra seek divorce ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ wĩragwo mbere ya divorce ĩno ĩthiĩ na mbere tondũ nĩ mũroneka nĩ mũrakarĩte mũno rĩ no mwambe mũ separate hĩndĩ ĩrĩa ũrakarĩte mũno nĩgetha ndũka overreact kana wĩke kĩũndũ tondũ ũkũraga mũndũ ũthiĩ njera ciana ciaku ikorwo na thĩna nĩ wega kwambaga kwehagĩrĩra environment ĩyo ya marakara niĩ no advice mũtumia ũyũ hau araigua akinyĩte maybe ena father in law kana mother in law kwamba kweherera environment ĩyo ambe athiĩ aikare handũ nĩgetha amenye atĩ temper ĩno ĩrangora ũrĩ ingĩhota kũmĩ-control atĩa arie na aciari arie na arata arie na andũ a Ngai nĩ tondũ kũrĩ marakara mangĩ toguo ũgaragwa atĩ ageretie nginya kũhoya nĩ aremetwo na nĩ njugire atĩrĩrĩ kwĩ marakara mangĩ ma demons ta mũndũ ũrĩa watũraga etemengaga ũgakoragĩrĩra atĩ kũrĩ mũndũ ona ũrakaraga ekerĩa akaruta njuĩrĩ ageka maũndũ mau nĩ marakara makoragwo na forces ingĩ cia mũthemba tondũ rĩrĩ athuri matũraga matharagia reke njuge ũguo ta mũtungatĩri na mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake na nĩ ũndũ mwega mũno rĩrĩa waigua nĩ ndaremwo nĩ gũ-control maũndũ maya handũ thũkie rũcio rwa ciana ciakwa na thũkĩrie nginya ona niĩ mwene rĩ no nyende ambe tu ehere hanini athiĩ ahote gũtirĩrĩria marakara macio na arie na mũndũ ũngĩhota kũmũteithia na mũno mũno mũtarani nĩ njũĩ angĩona Wanyamũ no amwarĩrie
Kinyanjui na niĩ njoke ndĩmwĩke deliverance ya maroho macio maramũngĩrĩra makwenda kwĩka ũru kana kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ningĩ Bishop we bauba the same lady kwina undu ngwenda gutethia atumia Bishop na ngwiciria ni tugwitikanĩria mutumia ucio tondu tikwa atwira ananyita murume red handed with a woman ni gucererwo muthuri aceragirwo kaceragirwa by the way akiuma mburi cia kiama. And can I tell you ni arata akwa maya thuri manyuaga na muthuri ucio akoragwa mbaa akinyua na ndakoragwa na mutumia. So nireciria Bishop kire kiratuma mutumia uyu arakara muno areciriria murume aceragirwa ai gikamirori kingi. Ni ukweli. Which is very bad. Gwicirania uru. Gwicirania. Na ndu na mutumia uyu mutheri. It is a challenge with women. Atumia aria aingi marariaktira thuri yao. Not anything minor tangible evidence. Koguo ni menda kwira mutumia uyu atiriri nigetha ngoro yake mbore mbere ya nginya tukamwariria ambe abunjirie ngoro yake ati murume ndakoragwo thariari mpati angitura eciritie murume acererwe thaithano atayathurire ayo thariari wake pass mutumia no agwika kiundu. Koguo the first thing ogwo advice wa ni ambe erere environment yo arikie kwerereka ariyeite kamucemanio ekuwe wana ndikuire kwigwikua wana yani riu auri ruto ni nauka bai sawa ni nauka riu ingia kwa nateka bari yarakinyaga ndathita ngonaga mundu wa kumburia wi wakuo gukira riu nathi kwa my brother ambiririe kuona na muretera ciana aba ciambiririe kugaindo koguo mutumia ucio ni tukwenda elimination kwerereka from the environment but meciria make ni akwenda mahando. She is thinking the wrong things. Mwanake onu okorwe ni uma akoragwa na thuri erikari yake magakinya thaithano magacoka I think Bishop ni akwenda wanario acenje mwiciriria. Yeah. And environment too. Ndiraigua kiuga atiriri Alice Namu ati ti athuri othe maceragirwo makoragwo mari utharia. Exactly. Atumia hi ni murageria kumateithia mehere kiundu-ini kiu na ndaigua Bishop oiga atiriri atumia mahe athuri space tondu athuri no aria hihia muno ikio ka tukimomiriria na njireo Reverend no yo kiuria kiuririo atiriri nimo gwicia mutumia ucio ni ateithio na ningi ni wamwira ati angienda gutarwo na ni tukumahe contact kirikia uria angituona na namba yake specifically wanaigua mundu ni awete kahiu ri ti wega riu ri mutungatiri he muthuri wa hura thimu aretwo Frank araiga atiriri ati aturi mutikenaga mukiaririo uru gucinurwo na agacoka kaiga atiriri mbeca ni agweta kiugo kia mbeca muthuri agakomba hena gukombanira kwa mbeca na ndirona marakara maingi muno na ciuri-ini citu marehetwo ni mbeca marakaria maraimana na mbeca tuguo iga ni akomba mutumia ciringi 300 angakimucokeria itari kindu na niona ni acokia ingi muhuko ukwenda kwira atumia wa mukui atia tondu no igua gikomba nake muthuri ucio nake ni ungitona ndanaigia nginyaga 50 nae mafrank nawe gwiciria mutumia ni mabatie kumenya atiriri mbeca ciothe iria ciina muthuri ni ciao. Tacokera hau mbeca ciothe iria ciina muthuri iria cina kebani ciakwa tukururira hau piu muthuri ndari kindu indo ciake ciothe ikoragwo cia mutumia no muthuri ni aiguaga thina gukorwo atari na mbeca muhuko na riria riothe muthuri aigua ena mbeca muhuko-ini wake ona thayo na gikeno ona marakara matikoragwo me maingi nduri wona muthuri murakaruta muthuri utari mbeca muthuri utari na mbeca muthuri utangihota kuriha nyumba ndangihota kurihira mwana cukuru ndangihota gwika maundu maria basic thiini wake akoragwo ena ruo nena kinya maruru tondu no ende gwika uguo na ni araigua mundurume agika uguo no riria aremetwo ni akoragwo akigua LS thiini wa muturire wake ta mundurume uguo ri mundurume gukorwo ena mbeca muhuko ri ni nature ya mundurume kuigua niwe ura provide kuigua niwe uraheana daily bread tondu niguo ari thiini wa mucii wake no ri mutumia angikorwo arenda mbeca anengerwo ri tita gukigayanwo gwiciria muthuri o maundu maria mangi arathie gwika ri ni maundu maria marikanirite na mutumia
tondu angĩkorwo nĩ nyũmba marakĩrĩha rĩ mbeca ici agĩtigana ndiagĩthi kũrĩha nyũmba na nyũmba ĩno nĩyo tũgĩikaraga no rĩrĩa ũngĩona ndacokia mbeca mũhuko nawe ũnũmĩrĩrie ciugo rĩu toguo arũmagĩrĩrio atĩ kaĩ watwara kũ icio ingĩ ici nocio wangaĩra ndũngĩnyongerera okay no uge wongererwo in a romantic way. How romantic? Nĩ harĩ kaũndũ ũngĩaria we kaũndũ ũrĩa wahotire kuoyora njamba ĩno na ĩgĩtuĩka nĩ yaku rĩ no kwaria mbeca icio ciothe nacio mũhuko nĩ ciaku. Hau anga nĩ hega we namu atĩ mbeca ciothe iria namu nacio kwanza bora nipo na ugaru Bishop Kinyanjui ukambĩtĩkĩria ni nwandiage ngamũtiga show ĩno yara ũthiĩ wĩrwo cigana nĩgetha ngakĩrwo mũndũ nĩ ciega ngandu bau nĩ bega no rĩrĩ nĩyo Bishop Kinyanjui nario mũtumia ũyũ ura complain atĩrĩrĩ wa Kephas na Bishop kwĩ mũtumia ura complain abakauga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wira wake ni ona mutumia wake ena tubesa ati kwi athuri nginya mathiaga handbag ire cia atumia ao maikie ritho guo monekana kibeti kina kanyamo nigetha mauke maboe riu bau anawe bauru ndukona ni bararete thina tareke tuke tumacokerie kiu twacokereria tuguikirio hanini mwende tuguikiria o hanini tu ndaiga o ĩmwe mwĩrore tucokererie nigetha tutirihe na no ngĩenda gũkĩigua onawe wonu waku na unjaragiria namba-inĩ ya 21182 kũrĩa bona wa Facebook ya Kameme TV Kenya tiga wakanya kũraiki kana kuga kaũndũ na nĩ ngũkena na ithuĩ tũkĩrĩ handũ ha ithiĩ kũraihu nĩ tũracokereria.